Ijota dia koigwe gicoka thutha waragiria iga gikoiga maya ndwaku makanyua wende wakayure wabiduru mariwa na mwari ire notheri aria maragia na tundu na kora ine tigwa nigiake ire nyumaine ya ngai na ndi wanyekire na wanyonie mahoya iwega makiria waiyũrirwo nĩ gana ndũgarũrũke makĩriganĩra na ndĩ wanjĩkire wanyonie mahoya igũrũ ta nĩ thikara caraga kũrĩma arĩa makenagia ngai mũkenie irĩmu muraĩra kuĩ kuga magetha maihe igũrũ ta ithigo agũithio nĩ mahoya nĩ wega nĩ wega makĩria waiyũrirwo nĩ gana ndũgarũrũke ĩndĩa ũndirikanaga makĩriganĩra andĩ wanjĩkire wanyonie mahoya gĩtirarũ kwĩna mũrata na tarĩ akĩ Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake Geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete wamoko na igũrũ ũgaceka iria ciake ũmwĩra nĩ ũmwendete wamoko na igũrũ ũgaceka Jesũ ĩrĩgũtũmĩraga nĩngĩ kũmarĩria kaingĩ ma Waithaka wa Jeni ũrĩa nĩ mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi nĩararĩra mũgithi kĩrabu-inĩ kĩmwe kũrĩa mwena wa Naikuru na aragĩ perform o ta mũtugo torĩa performigi wega macambĩki makenda na macambĩki nĩ maramũkenereire mũno tondũ rita rĩrĩ nĩ ara performire nyĩmbo nyingĩ cia kĩgoco na maracanjamũka makĩria na harĩ arĩa marokire comment section ta John Mburu nĩ aracangĩire na arauga wanaume tuko wapi aki girl child ndio wameshona huku tondũ ũrona airĩtu nĩo aingĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ nake Joseph Masha nĩaugĩte hii club ni ya wamama pekee nake ũcio nĩ tahĩto ũmwe wa Waithaka nake Dr. Elvis nĩacangĩire na akauga Waithaka wa Jeni afungue kanisa sasa nake James nĩacangĩire na akauga that mugithi was amazing I enjoyed and I think you can do better than that because nakutambua sana na he ũngĩ haha wĩtagwo Mburu nĩacangĩire na akauga hiyo mugithi siliweza aki Waithaka may you come again here hiyo kĩgoco iliniingia kuniingia I even thought I was in church unaweza fungua church yako sasa tutakuwa washirika wako nake he ũngĩ haha wĩtagwo Thuku nĩacangĩire na akauga may you continue doing what you does best wewe unatupendeza sana venye wewe hudu. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za kijikoni na sebuleni, pia shurak za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp tumia nambari hiyo au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya.
Hii nyumba tunajenga kwanza. Hizi kuja hizi nyumba. Mpaka atafuata hizi mlango tunaweka hapo. This is we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high quality drivers training that build confidence, responsible and road ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika josepboy254@gmail.com, ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 0791 30 44 na 59. Katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.